wa kuhurwo rithathi ya kuguru ni maabitha a borithi. Mwaura wa Gunya ni uratuhinyiria ici. Thutha wa maabitha a borithi guthararia mucemanio wa atongoria a kiama kia DCP uria uratabanagĩrio mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. Atongoria mwena wa mũng'ethanĩro ni meyumĩrĩtie gũkũmithia gĩko gĩkĩ ta gũkorwo arĩ mũbango wa thirikari kũgeria kũmagera ngero, makĩria kumana na ũrĩa ciĩko ici ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda mĩcemanio-inĩ yao kũndũ gũtiganĩte. We are very concerned about the way they are now targeting opposition leaders, but these are national leaders. Mheshimiwa Ndengwa Njiru, Wakili and others who are with Kina Monyaka, Methu, we think that they wanted deliberately wanted to shoot and kill and maim leaders. A border young boy of 21 years was shot in the leg by the police. He's in hospital, struggling for his life. William Ruto has decided that nobody can tell him no. Nobody can challenge him, and if you challenge him, you must die or get injured and go to hospital, as he said. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũnyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Rwach Tabernacle kaunti-inĩ ya Kiambu ahinyĩrĩirie mũbango wa thirikari ũkoretwo arĩ kũgeria kũguoyohia atongoria mwena wa mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa mahinyĩrĩirie ndũgũkinyanĩra gũkũ makĩhĩta kũrũmia mũrũgamo wao wa kũng'ethanĩra na thirikari. Telling them if they go that route, then they are obviously spelling doom for themselves. And we want to have, after all, I see one of the 10 points waliongea na watu wa ODM. I'm waiting to see whether they can have 1 point. Observe constitutionalism. It is not a matter between them and ODM, but Kenyans expect nothing for this administration to adhere by the principles under our constitution. We therefore do not need to have a dialogue over that issue. Mũrũgamo ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo ritũ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũthiĩte na mbere na icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa ahinyĩrĩirie matikũguoyohio harĩ kĩoneki kĩao gĩa gũkahagũra mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuma gĩturwa-inĩ gĩake, guoko akĩranĩra ta mũng'ethanĩro megũthiĩ na mbere kũrũmia ũnyitanĩri wao nginya hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte nĩguo gũgakinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. The way I bear the greatest responsibility of creating the mess that Kenya is in, I bear even greater responsibility to fix the mess. It's only fair. It's only fair to the people of Kenya that the people who played a great role in creating this mess must play even a greater role to fix the mess. Mwena-inĩ wa wabunge ya kĩama gĩkĩ arĩa matinde igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Murang'a mokĩrĩire thirikari ta gũkorwo etete mwerekera harĩ maũndũ ma bata marĩa ĩbatiĩ gũkinyanĩria Kenya. Gũkũ mateanĩirie mũcemanio wa ica ikuhĩ gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri William Ruto na president wa tene Uhuru Kenyatta ta gũkorwo atarĩ na ũritũ wothe wa kũrehe mogarũrũku ma kĩũteti kũrĩ Kenya. Ule Mungu alikufanya rais amekwambia usiue mtu. Kwa hivyo hata wewe tunataka tukuombe. Hii maneno ya kupigia watu risasi kila wakati. Monday tulikuwa na mheshimiwa John Nyuto kumari kunaitwa IPOA. Gari ya John Nyuto iko risasi 3. Gari ya John Medhu iko risasi kadhaa. Gari ya Jamre Kamau iko risasi kadhaa. Kwani hata kama ni kuharibu mkutano, mtu anaharibu mkutano na risasi? Si unapiga tia gas bus kama unaona mkutano ni mbaya. Lakini maneno ya kupigia watu risasi, you have no right. You have no right over anybody's life. Sisi William Ruto tumeamua kwamba sisi tutakupeleka mbio mpaka mwisho, na tutaendelea kuambia watu wetu kuhusu udhaifu wako, kuhusu shida zako zote, na kuhusu kutoaminika kwako, na hatutawahi kukuogopa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ orĩtie ateti metheme na mĩario ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ kana ngayũkano gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu agĩũkĩrĩra ateti arĩa mathiĩte na mbere na gũtuhũka mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro. Kindiki ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ igongona rĩa kanitha mwena wa Kabaratojo kaunti-inĩ ya Baringo, oho nĩ agĩire kĩene ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga atongoria mũng'ethanĩro matirĩ na mĩbango yothe ya gũtwarithia bũrũri na mbere. Gĩtagwo Wanjikũ nĩwe ũratuhinyĩrĩria ici.
Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩorĩtie wĩigĩrĩrĩki kuma kũrĩ ateti. Teni sana. Akiaria mwena wa Kabaratonjo kaunti-inĩ ya Baringo hĩndĩ igongona rĩa kanitha, Kindiki oigĩte ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere ihinda rĩrĩ ti mũkinyanĩru. Watu wengi hawafikirii male mambo ile maneno wanatoa iko na umuhimu gani. Naongea alafu nafikiria baadaye, badala ya kufikiria kabla ya kuongea. Kumbe kama kitu si yako si yako. Unajua kura ilipigwa asubuhi, Kithure Kindiki akashinda. Mwingine akapanga maandamano akaweka fujo, mpaka rais akasema haya wacha tujaribu. Kujaribu kupewa ile kazi, akakaa kama dereva ya trakta ambaye amepewa basi aendeshe. Ajui gia iko wapi. Watu wanafanya hii, yeye anafanya opposite. Lakini sasa sababu wewe unatusaidia, unasaidiana na rais, tunashukuru. Na nĩguo kũhoreria ũrugarĩ wa kĩũteti na ngayũkano bũrũri-inĩ, Kindiki nĩorĩtie ateti kũgĩa na kĩharĩro hĩndĩ ĩrĩa mararĩria mũingĩ magetha kũnyitwo mbaru. And I thank God I came today to AIC Kabaratonjo because this message, hii message ambayo tumehubiriwa is my message kama kiongozi. This is my message as a leader. I must be careful. Kwa sababu kuongea sana unaweza hata pigiwa makofi, lakini baadaye wakati watu wafikirie ulikuwa unasema nini, unakuta kwamba umetia hasara kwa jamii ama hasara kwa taifa. Ciĩgiĩ gĩthurano kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Baringo thutha wa seneta wa mwena ũcio William Cheptumo kũhurũka, Kindiki oigĩte kĩama kĩa UDA nĩ gĩgũtabania wamũrani wa ma na wĩigĩrĩrĩki. Ciĩgiĩ thayũ kaunti-inĩ ya Baringo, Kindiki nĩacokeirie ateti mwena ũcio ngatho nĩ kũiga mĩrũgamo yao na kũrũmĩrĩra thayũ. Huyu Kamketu tulisukumana na yeye sana. Hata kuna siku nilikuwa nataka kufungia yeye. Rais akaniambia ngoja kidogo tuongee na yeye kwanza. Akikataa sasa tufungie. Na ũmũthĩ agĩkĩra wĩra ũnyitanĩri wa mũmbunge wa Tiaty East William Kamket na Joseph Makilap wa Baringo North. It's a miracle. Na wale wanatoka mbali hawaelewi tunasema nini. Watu ya hapa wanaelewa tunasema nini. Ukiona Kamket hapa na huyo Makilap together, it is a miracle. Kweli si kweli? Musalamiane kwanza wabunge wetu, wazee wa Keplelach. Oigĩte ũnyitanĩri ũrehete thayũ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Matatizo kidogo bado imebaki. Niko na uhakika waziri wetu mpya wa usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na ile team ambayo imewachwa pale interior watakazana na hiyo kazi imebaki ili tuhakikishe 100% security for the people of Baringo. Like that. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ. Bless you my brother. Riboti yo ya Gĩtaũ wa Wanjikũ ĩgũtũnengereria mweke wa gũikĩria, na thutha wa gũikĩria tũgũcokereria na ndereti amu mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Ceceni wendete ya Kameme TV nĩ ĩrakũrũmbũiya na njĩra ya mwanya makĩria, ĩrĩkũrehagĩra tabarĩra ya mwanya ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ wĩikaro. Tabarĩra ĩrĩtagwo Twake Wĩikaro, ũmenye ũrĩa ũngĩgwatĩra mũgũnda nĩ kũ mĩgũnda ĩtigarĩrĩire. Tabarĩra iria ingĩgũteithĩrĩria hihi wĩna mbia nini, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩhota gwĩka nĩguo ũrĩa mũico ũgĩe buroti yaku, ũgĩe tĩri waku, kana ũgĩe nginya nyũmba yaku. Maya mothe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũharĩrĩria wa tabarĩra ĩno, no nĩ thutha wa gũthũmũra o hanini. Maya nĩ mohoro ma Kameme. Get ready for a holiday full of non-stop adventures with StarTimes. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. What do you say to that? Laugh out loud with Bluey on CBeebies. Battle alongside Armor Hero Hunter on ST Tunes. Team up with the Teen Titans on Toonami. Fly high with Super Wings on ST Kids Plus. Power up with the Powerpuff Girls on Boing. Zoom out with Robocar Polly on Jim Jam. Discover fairy tale magic at Regal Academy on Da Vinci Kids. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. This holiday, adventure begins at home. Download StarTimes on app to watch your favorite shows anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Go so,
Jumamothi mweri kenda August Kameme kayo kamwikina Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samido akuihurire Mataha ma Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha ma Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Mataha ma Miji Kariuki wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# uka turumanire Mataha maitu Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende o ringi na gitio kinenenga kunyita ugeni no toguo ndakwirithiria hau tutanamba guikiria ni ati wathi wakura wongagirirwo ngi na nikio guku gwa Kameme TV turenda gukurumbuia na njira ona njega makiria we muigiria we uretha handu haku ha gukorwo ngigwatira na ukorwo kiuga wina mucie waku tabarira iria mbagiriria thaa 2 cio tuko nginyagia thaa 3 iritagwo twake wikaro tabarira ni twake wikaro ke twambe tumi